30 gũkũ bũrũri-inĩ na kuhoreria Kenya mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre. President augĩte atĩ thabarĩ ĩno ĩkwambĩrĩria na gũteithĩrĩria arĩmi gũthara mweke wa kĩmera kĩa mũthia wa mwaka thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga nĩrĩo mbura yaya kura. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Makĩria ma Akenya milioni 4 thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 30 me ũgwati-inĩ wa ng'aragu ĩrĩa nene mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 50 na arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa President William Ruto augĩte atĩ ũtenderetio nĩ wagi wa mbura njiganu kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kĩrũmanĩrĩrio na maũndũ mangĩ marĩa makĩrĩte hinya wa bũrũri wa Kenya. Ĩndĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwetha kĩhonia. Agriculture as the lead sector to the economic transformation of our country is the place to start, owing to its potential for high and quick returns on investment. Kĩhonia kĩa naihenya gĩthiũrũrũkĩirie ũramati wa rũhonge rwa ũrĩmi na President eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria arĩmi kuona mbegũ na bataraitha na thogora ũrĩ thĩ, icoke nyitanĩre na honge cia ũthuthuria gũthondeka mbegũ cingĩtiria ũcenjia wa rĩera, ithondeke ndemu igana rĩmwe iria cikũhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ ya ĩka milioni 3 na ya mũcere nĩyo ĩkũheo mweke wa mbere na arĩmi a mahiũ manyihĩrio thogora wa irio cia mahiũ mao. And also ensure that our farmers have access to extension services in order to improve farming skills. In the short term, we will continue with the fertilizer import program. But in the medium term, the government plans to have fertilizer manufactured in partnership with EAC countries in our region. Na tondũ mathĩna maingĩ ma ng'aragu macũngĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera, President augĩte atĩ no nginya bũrũri ũhĩmbĩrie na kinyi ũndũire wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ĩgũtongoria Akenya barabara-inĩ ĩno na njĩra ya kuongerera maabithaa 2,700 a kũgitĩra mĩtitũ na rũhonge rũrũ rũrĩ rũgima ruongererwo maabithaa 600. Thirikari no ĩgũthondeka kanjũ ya ũcenjia wa rĩera ĩrĩa ĩgũthugundĩra bũrũri njĩra cia gũcokia ũruru waguo na igũrũ rĩa ũguo ĩthondeke mĩtaratara ya kwĩhatũra kuma marũrũ-inĩ ma gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gũtigĩrĩra Akenya aingĩ nĩ mahota gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano nĩguo monage mbeca nyingaingĩ cia kũhũthia mũrigo wa mũtũrĩre. President anyitĩrĩire atĩ mũbango wa kũrugũria kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara nini tarĩki 1 Dithemba ĩno ndũcenjetie. Credit products will be available under the Hustler Fund to small businesses on digital platforms at affordable rates. Affordable rates being single-digit rates to individuals through chamas, groups, SACCOs, and cooperatives. All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program. Na tondũ andũ ethĩ nĩo marikĩte wagagu-inĩ wa kũritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre makĩria, aingĩ marĩ na gĩthomo no matirĩ na mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria aingĩ mawaganu-inĩ matiganĩte. President augĩte atĩ arĩa mena meciria na iheo cia ũthundũri no tungi wa nyĩmbo no cori nĩ megũteithĩrĩrio gũkinyanĩria iroto ciao. Bring more Kenyans, especially the youth, online for business, learning, entertainment, and socialization. The government intends to take measures to bring down the cost of calls and data. This initiative converges with the efforts to boost the creative economy and scale up cultural production and the arts industry. No igũrũ rĩa mothe kũrutĩra Akenya ciĩranĩro nĩ njĩra ya bata harĩ kwambatĩria mwĩhoko wao, no ũtongoria wa President William Ruto ũroretwo igũrũ thabarĩ-inĩ ya kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre na ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ eranĩire gũtungatana wathĩki gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria cionekio hamwe na ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Rigathi aririkanĩtie atongoria athure atĩ ihinda rĩa kambeini nĩrĩrathirire na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ na kũhingia ciĩranĩro. Oho munini wa President nĩorĩtie o Mũkenya kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Mwena-inĩ wake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩehanĩte kũmenyerera mũciĩ wa Nairobi o wega nĩguo kũtua gĩtumĩro kĩa mĩeke ya mawĩra na kũhe aikari hamwe na hũri ya biacara mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra. Mwangi wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Kukaribisha naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndũmĩrĩri yake ya mbere mambũra-inĩ ma kĩbũrũri hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa. Munini wa President Rigathi Gachagua athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia na kwĩrĩra President William Ruto wathĩki na gĩtĩo gĩake igana kwa igana nĩguo kũmũteithĩrĩria kũhingĩria a Kenya ciĩranĩro kĩondo kĩgima iria meranĩire nĩ makahingia hĩndĩ ya kambeini cia kĩhĩtahĩtano gĩa thingira wa iregi. Munini wa President oigĩte mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri mekũhĩtanwo na mawona o Mũkenya etĩkĩra kũnyita itemi rĩake mĩhang'o-inĩ ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Rigathi aririkanĩtie a Kenya atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na ũguo o Mũkenya arũgame handũ hake waki-inĩ wa bũrũri. The challenges that we face as a nation, ranging from social to economic, belong to all of us. I call upon all Kenyans to each make a contribution every day in a simple or a small way. It matters. As they say in Kiswahili, umoja ni nguvu. Munini wa President aririkanĩtie a Kenya bata wa mũthĩ wa Mashujaa ũkũngũĩri-inĩ wa maithe maitũ arĩa matũheire bũrũri twĩtĩagĩra na ũguo a Kenya othe marĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyanĩria muoroto wa bũrũri ũrĩa arũĩrĩri a wĩyathi meriragĩria. Gachagua oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũcokereria riri wa bũrũri kũrĩa o Mũkenya wothe arĩkuruhanagio waki-inĩ wa bũrũri. Our forefathers and heroic Kenyans, who we celebrate today from all phases of our liberation and struggle, gave us a nation we are proud of. This is our country. We are one people. We have a duty to make this nation greater than we can imagine in all spheres of our lives. Mr. President, your government, the Kenya Kwanza government, has a plan to make Kenya a great nation, as envisaged in our manifesto, where everyone matters and every hustle matters. Ugukiri ũguo munini wa President oreti atongoria arĩa maracagũrirwo kũnyihanyihia mĩario no ende matungatĩre ya Kenya na kũmarutĩra wĩra ũrĩa maraheirwo nĩ mũingĩ. Wish to congratulate all the elected leaders in the just concluded elections and remind them that it is time to deliver. We cannot afford to waste a single minute. We know Kenyans are suffering, and no more talk. It is now time to work. Nake gavana wa Nairobi Johnson Sakaja oigĩte akĩenda kũririkanwo ta njamba kumana na wĩra ũrĩa ehotorete kũrutĩra aikari a Nairobi na kũramata mũciĩ mũnene na kũũtua kĩhumo kĩa mĩeke ya mawĩra kũrĩa mũikari ekũgĩa na mweke wa gũthondeka ũtonga wake na ũguo kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. In Nairobi City County, Your Excellency, we have committed to create a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity, and by doing that, we hope we shall be heroes. Governor Sakaja athingĩrĩirie gũkũngũagĩrwo kwa Kenya arĩa metungumanagia o mũthenya gũtungatĩra Kenya arĩa angĩ hamwe nao arutani, arigitani, atungati a arwaru hamwe na maabitha a borithi ona thengia gũkorwo rĩmwe matikoragwo na indo iria ciothe irabatarania gũkinyanĩria matanya na mĩto ya wĩra wao. Na ningependa kuomba wa Kenya leo hii popote mlipo, ukimwona polisi, ukimwona daktari, ukimwona mwalimu, mpongeze, msalimie, mwambie asante kwa sababu yeye ni shujaa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Family ya President William Ruto nĩ gatagatĩ-inĩ ka ageni arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa. Mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo mũtugo wa family cia ma President hau kabere, ciana cia Ruto cingĩrire kĩharo-inĩ gĩkĩ irĩ hamwe na ageni angĩ a gĩtĩo. Kuma thaa 10 cia kĩroko mũingĩ nĩ ũkwanjĩtie kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ na ũgaikara thĩ o mũndũ agĩtigĩrĩra nĩ areyonera marĩa marathiĩ na mbere njukua-inĩ na kĩharo-inĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri
wajirie kuingira kibaro-ini kia Uhuru Gardens gukungwira mambura ma Mashujaa mbere ya thaa 1. nje ya kibaro giki kanini na kanene mekuingiraga na mutaratara aingi mari maguru makionererio kuria mabatie kuingira ni maobitha ma borithi aria mekwibangite njira-ini. Aria mekuingiraga na ngari makiria aria mari na iturwa thirikari-ini onao matiene tigona thutha mugiginyano-ini uyu indi maobitha ma ugitiri mauma Semba kugacirithia ugitiri na miena yothe. Thiini wa kibaro o mundu ekugeragia guikara bandu angioneire maria marathie na mbere na kuthikiriria ndumiriri ya president atekuthinika. Na riria mambura maya makubireire kwanjiriria maminista matene na aria mendekithitio thirikari-ini njeru majirie kuingira umwe thutha wa uria ungi indi undu uria uguciriirie maitho ma muingi ni bamiri ya president William Ruto iria ingirire kibaro-ini giki iri bamwe mugaru na uria bamiri cia president atene cianonekana. Uria wendekithitio gutwika nyabara wa maminista Musalia Mudavadi uma wa mbere kuingira kibaro-ini giki gatagati-ini ka atongoria angi thirikari-ini mari na mutumia wake Tesi Mudavadi. Munini wa president Rigathi Gachagua mari na mutumia wake Dorcas Gachagua maingirire kibaro-ini kia Uhuru Gardens dakika nini. Mama wa taifa Mheshimiwa Mama Rachel Ruto ya First Lady Rachel Ruto kuingira ikerekaria ageni kuingira kibaro-ini kia Uhuru Gardens ririkireire rire president William Ruto aingirire. Ngeribotera Inooro TV Jetago Masi wadia wa Murithi na tukwamba kuhumuka nini tugathie kuraihu ni tugucokereria thutha wa ndagika itari nyingi na tugicokereria. Gavana Mwangaza kuga ni hariirie kwaraniria na MCA a Meru kunina ndugamano yake nao. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Exactly 1 year ago, Royal Media Services Group's online brand Citizen Digital was born. Bringing together the entire group's broadcast and digital brands under one roof, making it a one-stop shop for our heritage around trusted news, information and entertainment. In under 1 year, Citizen Digital has hit several milestones, including being crowned the #1 digital news brand in the country, the leading app on Google Play Store under the news and magazine category, and a partner of the 2022-2023 Google News Initiative Challenge. We promise to keep innovating with new products, new services, and new partnerships in the coming year. Thank you, Kenya, for making us #1. Mahira. Kema mienako. Ndiramuona. Nitwiti agirire kuigirira. No ningi wirika rimwe na muiritu wakwa reke ngutare ndukahikire karani. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tuteithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal.
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twade goko turahanda mite nimugoda mwero wa top ke agoko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kondo goko tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na zitima ne weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Orege tugacokereria mitambo-ini ya Inooro TV. Nyimbo cia unduire ikeino ni ikundi kuma ndurire itiganite undu umwe na cia kigoco hamwe na muthugutho ni imwe cia iria icanjamurire ageni hamwe na muingi hindi ya ukungwiri wa muthenya wa Mashujaa. Igongona riri rikuhumbitwo riri makiria ni monanio ma borithi na mbirarũ magithoitha na ndege ciao ikinyogodera riera-ini kuria ndege imwe itukire mbere ya muingi iri na ndumiriri gutugeria njamba. Kate Muthoni ena riboti ino. Gatagati ga thaa 11 na nuthu na thinacara cia kiroko niguo Akenya kuma mieni itiganite ya bururi mambiriirie gwikinya kiharo-ini kia Uhuru Gardens kaunti-ini ya Nairobi niguo gukungwira mambura ma 59 ma thigũkũ ya Mashujaa kuria amwe mekinyirie mehumbite matonyo matumitwo na ngora cina marangi ma bendera ya bururi. Andu maingira kiharo-ini giki magutungagwo ni abitha a mbirarũ cia honge itiganite aria maguthiũrũrũkaga kiharo-ini kiu magithuitha itemi-ini ria kwiharĩrĩria mbere ya igongona riambĩrĩirie. Thaa 3 cia kiroko muingi ni ukurikitie kuoya ite na ikundi itiganite ikambĩrĩria gucanjamũra andu mbere ya atongoria mekinyitie. Thaa 5 cia kiroko President William Ruto aingirire kiharo-ini akuitwo ni ngari ya mwanya iria ihuthagirwo ni ma-president hindi ya magongona ma thigũkũ cia gĩbũrũri thutha ũrĩa acokire kuingira kiharo-ini na guthũrima ngandi ya gĩtĩo ya abitha a mbirarũ. Thutha wa hau muingi wambĩrĩirie gucanjamũrwo na monanio ma borithi na mbirarũ, obitha a honge ici magithiũrũrũka kiharo-ini kiu magithuitha. Igongona riri no rihumbirwo riri ni arutwo aria ni amemba gikundi gia Scout na gikundi gia St John's Ambulance kuria arutwo aya mathoithire mbere ya President William Ruto igongona-ini riake ria mbere ria muingi.
hindi o iyo muingi ni ugite na mweke wa guthungutha na gukenera nyimbo cia unduire cia nduriri itiganite o undu umwe na gucanjamurwo na nyimbo cia kigoco na cia gutugiria njamba. Muiretu njongire ria kurio nyina thekago na kamwena mwana wakwa ndwitikanire niguo nie ngona gwakuro. Gatoro ka uhoro igongona-ini riri ni monanio ma mithemba ya ndege cia mbiraru imwe igithi na ihenya na kwinyogodera riera-ini ingi ikihituka mbere ya muingi na guthondeka miraini itatu ya ndogo ya rangi mweru guku nayo ndege ya muthia ikihituka mbere ya muingi na gibandiko kia ndumiriri ya gutugiria njamba ngurani. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza augite ni harairie kwaraniria na MCA a Meru kurumirira ndugamano iria eyumiritie gatagati gake nao. Akiaria ari kiharo-ini gia Inooro hindi ya mambura ma Mashujaa, Gavana Kawira augite aratungio uregani tondu ni harairie kuruta county iyo moko-ini ma aria makoretwo makiria mbeca cia muingi iria ibatie guthie tabarira-ini cia kuguna matura. Wanjiko wake manini aratariria. Kiharo-ini gia Inooro kaunti-ini ya Meru ni igongona ria gukungwira mambura ma Mashujaa. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni gatagati ka aria mekinyite igongona-ini riri akinyitanira na athuri a kiama kia Juri Ncheke gucanjamura aikari aria mekinyitie gukungwira muthi uyu. Kurumirira ndugamano gatagati ka Gavana Kawira na MCA muthenya wa mbere wa kuhingura bunge ya kaunti, Kawira augite ni harairie kunanira njung'wa na MCA niguo kunina maundu maria mangihinga uthii wa na mbere kuri muingi wa Meru. Kuingia ndani wale ambao wanasema ya kwamba gavana waitiki simu, gavana hataki kusikia mambo yao, wakatoka wote wakaniacha peke yangu. Watashimu. Wakatoka nje. Nikaendelea kuongea peke yangu. Speaker akadjourn the house. Maana kuna quorum. Kutoka nje wale waheshimiwa wakaanza kurusha mawe. Wakanirusha mawe, wakatoa matusi ya kila haina, nikavumilia. Jamani, niwapigie magoti ili nisemekane ya kwamba nimeleta Meru pamoja. It is very unfortunate. Lakini nataka kusema hivi, milango yangu iko wazi, walinitusi, wamenirusha mawe, wamevunja gari langu vioo, wameongea yote waliongea, lakini kama mama kiongozi nimewasamehe. Mutaelekeza kaunti kulingana na vile mnavyoipeleka. Hayo maneno tuliona jana na wasi sana. So what we should do, ito watane mamini ntoma, I'm ready to be sent to the county assembly. Kena mbeta kubare area, nhora bambera na ani bejankwere, reutokarendere utwarire mantu jau. Thigũkũ ĩno ya Mashujaa Kawira etamburĩte ta shujaa ũrĩa mũnene kũrũmĩrĩra ndũgamano icio, akiuga kũu no kũhutithia andũ a Meru itata rĩa marĩa merekeire kũhanĩka nĩguo kũmĩkũra moko-inĩ ma andũ arĩa aroiga mamĩikĩtie ng'ima mĩhuko-inĩ yao. Process ya kuokolea watu, process ya kukomboa Meru, it must be messy and noisy. Hakuna ukombozi unakuja kwa njia rahisi. To our leaders ambao wanasema county government ifungue milango, yes tumefungua milango, lakini nataka kusema kwa kila ukombozi, ili tukomboe Meru kutoka kwa mikoro ya makatero, ili tukomboe watoto wetu kwa makatero na nchi yetu na hata kaunti yetu, it must be noisy and messy. Lakini gavana ameongea vizuri, mimi naomba viongozi wetu, speaker wa county assembly na house leadership ya Meru County waweze kukaa chini, waweze kuongea ili kazi iweze kuenda mbele. Kwa sababu wale mawaziri gavana amepatiana kwa assembly ni wa kufanyia watu wa Meru kazi, lakini amesema hatakubali kutumiwa vibaya kwa sababu ya watu ambao wachache wako na personal interest, na tumeunga mkono kama wananchi na tumefurahia na tuna hope kwa hiyo kitu ambayo imesemwa itakuwa implemented, kwa sababu wakati ambapo viongozi wanapigana either wa executive ama assembly, watu ambao wanaumia zaidi ni sisi wananchi ambao tuliwapea kibali
cha kuwapa kura na kuwa viongozi. Ona kuri uguo andu matineyumiria kwa uingi kiharo-ini gia Kinoru gukungwira mambura maya. Guku gavana Kawira akiranira gutigirira ni agacirithia motungata ma Meru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Mabra mamuthe wa Mashujaa makogwirwo matura-ini ngurani magitongorio na makomishana hamwe na magavana. Ukugwiri-ini uyu atongoria athure makirira muingi utungata mwega na makomishana makiheana mwerekera wa makinya maria megukinyukio kugacirithia ugitiri na kuhorohia ng'aragu iria gomeire a Kenya thiini wa kaunti 30. Mwariki witu Charles Gekuga wa Kariuki ni uratariria. Kaunti-ini ya Kiambu igongona ritabaneirio kiharo-ini gia Kirigiti, gavana wa Matangi akiranira kuhingia ciraniro ciake kuri aikari a Kiambu guku akihinyiriria ati ekwamba kuhinga marima maria mbeca cia muingi ciuragira. Fanya kazi pamoja ndio tuhakikisha kwamba hii Kiambu haitarudi tena kwa orodha ya misemo mibaya ambaye tumekuwa tunajulikana mbeleni kama kaunti ya fujo na vurugo na wizi na kukosa kutenda kazi. Hakutakuwa na kelele Kiambu yetu. Hakutakuwa. Kazi ndiyo tutafanya. Mbere ya guthoma ndumiriri ya president, commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha aheanite mwerekera wa uria ugitiri ukugacirithio makiria akimurika thuguri ya unyui wa njohi cia ibango na ndawa cia ndugugio, no agwetete iguru rigie kuongerereka kwa bara na njuragano cia kimucii. Sasa tumesikia kuna mzee mwingine alimaliza bibi yake njano huko pande Sagatondo North. Vita ama mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shida zile uko nazo. Wanapokea salute yao. Asante sana wananchi, tuwapigie makofi vizuri. Kaunti-ini ya Kirinyaga, Commissioner Moses Ivuto augete ati thirikari nene na thirikari ya kaunti ni ikunyitanira kunina ngucanio cia mugunda wa Ngariama. Ivuto arutite mukana kuri aria marakungia muingi wara makihenania ni kuri na wandikithia mweru wa aria mabatie kugairwo mugunda ucio, agiatha honge cia ugitiri guthuthuria aria maragwetanio na uhoro ucio. Kwa hiyo kile naimiza ni subira kwa wale wote wako na interest katika South Ngariama, wangoje tuanze kazi ambayo inaanza hivi majuzi. In fact, we have already set tumeweza kuweka mikakati ya kuanzisha hiyo kazi tukishirikiana na ofisi ya governor, tukishirikiana na ofisi ya lands ambayo ndio inaongoza, na kuna state council ambaye ndiye anapewa maagizo na koti. Mabura maya matabaneirio kiharo-ini kia Dindiroku gicigo-ini kia ubunge kia Mwea. Kiharo-ini gia Kandara nikuo mabura ma Murang'a matabaneirio magitongorio ni gavana Irungu Kang'ata na munini wa commissioner gicigo-ini giki. Nimeangalia na nikaona ni heshima kuu kutoka kwa rais. Tukiwa watu 21 siwezi hata ikiwa ni ngumu kusema la, ninaona nitakubali hiyo job. Watu wangu wa Kandara, asanteni sana. Nienda ugire ndiriko Kandara nigetha ikorwo yo opportunity itu ya kuira Honorable Alice Muthoni. Thank you so much. Nigero shughulikia kwa Kandara na juge udhuro miaka maita matatu tiundu muhuthu. Udhuro we mutumia maita matatu tiundu muhuthu. Asante sana baturinda. Kaunti-ini ya Nyeri mabura ma Mashujaa matabaneirio kiharo-ini gia cukuru wa DEB Muslim tauni-ini ya Nyeri, aikari makiurio kwaga kuhithirira ekwirwa wikinae ni Commissioner Mohamed Bare na mubunge wa Nyeri tauni Duncan Mathenge makiuga thina umwe ugomeire Nyeri ni uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Toria inywe mweruteire kuhuranira wiyathi gukorwo ndira-ini ya mbere kuhurana na wendia wa ndawa na njohi iria itari njega guku gwitu Nyeri. Kila DCC, kila ACC wanahakikisha ya kwamba
wanapanga patrol pamoja na OCS na OCPD katika kaunti yetu yote, katika sub-counties 8 zote. Gavana Joshua Irungu wa Laikipia anyitanĩire na atongoria angĩ kũrutĩra mũkana arĩithi arĩa marahuthĩra kwĩhĩrĩria kwa riũa kwagagia arĩmi magiethera mahiũ mao gĩa kũrĩa. Baada ya miaka yetu 5 ile mtapatia nafasi, hatutaki kuona ya kwamba kuna mtu anatembea zaidi ya kilomita 2-3 atakwenda kutafuta maji ya kunywa. Kwa hivyo we remain committed that tutashiba boreholes, wengine tutatengeneza dams. Tunaambia serikali kuu, sisi tunataka tulindwe kwa sababu hali ya usalama imekuwa kubwa hapa. Mheshimiwa Mwangi amesema mambo ya kutokuwa na usalama hapa. Tunajiuliza, kwani kuna wengine ambao wana haki kushinda wengine? Nake komishina arutĩire mũkana arĩithia arĩa marorũria mahiũ mao methaĩte na matharaita, akiuga matikwĩrisha guoko kwa watho. Huwezi ukasukuma mifugo kwa maelfu kuingiza aidha kwa conservancy, kwa shamba ya nyanya au ya kitunguu. Huo ni utundu na hatuwezi kubali hivyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Muthia thutha wa gukorwo aigĩtwo heho-inĩ kũraya na bũrũri wake kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na mĩeri 8, rĩu wakiri Miguna Miguna nĩ ahũndũkĩte bũrũri-inĩ na akagenera igongona rĩa thigũkũ ya Mashujaa. Miguna akinyire kĩharo-inĩ kĩa JKIA ndagĩka nini thutha wa thinacara cia kĩroko na ahamũrithĩtio bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ikinya rĩake rĩa kwĩhĩtithia ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mwaka wa 2018. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ waharĩirie riboti ĩno. Mweri wa 10 tarĩki 20 mwaka wa 2022 ũgũtũrwo nĩ mũthenya wa kĩririkano kũrĩ wakiri mwagagie Miguna Miguna ũrĩa waigirwo kũraya na mũciĩ kumana na mahĩtia ekire ma kwĩhĩtithia mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Raila Amolo Odinga. Ũrugarĩ-inĩ ũrĩa wathiũrũrũkĩirie mũmĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 no rĩu nĩ ahũndũkĩte bũrũri-inĩ. And I'm extremely happy to be back home. I extend my gratitude to all Kenyans who have stood with me. Miguna hetwo rangĩri wa mwanya thutha wa kũrangithia magũrũ make bũrũri-inĩ na gĩkeno gĩa kũhũndũka na mũciĩ gĩtihithĩkĩte. Wakiri ũyũ ndaumũkanĩtie kana kũrĩ kĩndũ erirwo nĩ thirikari na arauga kwa ihinda rĩrĩ thayũ wa ngoro yake nĩ gũkorwo arĩ mũciĩ. And Miguna Miguna, will you take a position from the government if granted? That is an irrelevant question at this time. I have given my statement. It ends there. I will answer other questions at the right time. Thutha wa kwĩhĩtithia Odinga mweri wa mwambĩrĩrio tarĩki 30 mwaka wa 2018 acokire gũthitangwo mweri wa 2 tarĩki 3 mwaka ũcio na hau akĩhamũrithio kuma bũrũri-inĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Canada. Captain cannot fly. Put that down. Cannot fly. Put that phone down. Captain cannot fly. Ihinda-inĩ rĩrĩ yahingirwo keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 5 atagwĩtĩkĩrio kwaria na mũndũ na athamagio kuma therũ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ ceceni-inĩ cia borithi mwena wa Kiambu na Kajiado. Ona thengia wa igoti kũruta watho wa kũgiria ndakahamũrithio bũrũri-inĩ tarĩki 3 mweri wa 2. Kũrĩ tarĩki 26 mũcirithania Chacha Mwita nĩ arutire watho wa kuga Miguna Miguna ahũndũrwo bũrũri-inĩ thutha wa gũteanĩria itua rĩa thirikari rĩa kũmũkuruhania na mũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo bũrũri-inĩ kumana na igeria rĩake rĩa kwĩhĩtithia Odinga. Mĩtĩ yambĩrĩirie o rĩngĩ gũterethera Miguna Miguna rĩrĩa ageririe kũhũndũka bũrũri-inĩ mweri wa 3 mwaka wa 2018 erĩte nĩ kwahorera ĩndĩ ndetĩkĩririo kũingĩra bũrũri-inĩ na akĩhingĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa ndege JKIA kwa ihinda rĩa mathaa 24 na thutha ũcio agĩtonyio ndege gũthiĩ Dubai. Thirikari ĩrĩ na itũmi cia teti Kenya. I need the international community. I need everyone on this case. Icera rĩake rĩa kerĩ rĩa kwenda kũhũndũka bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2020 watũngirwo nĩ igũtha rĩrĩa bũrũri wa Kenya warutire Miguna Miguna mũkana mwerũ wa kũgiria ndege o yothe kũrehe Miguna Miguna bũrũri-inĩ na akĩhũndũrwo nginyagia bũrũri wa Ngeretha.
Mweri wa 11 mwaka muthiru nĩrĩo igoti rĩathanire o rĩngĩ Miguna Miguna acokio bũrũri-inĩ na thirikari ĩgĩathwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyanĩria thabarĩ yake thutha wa kũheo mathaa 72 nĩ igoti gwĩka ũguo. Ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo Miguna Miguna arokire kumĩra kĩhinga-inĩ gĩkĩ wathani-inĩ wa President Meru William Ruto ũrĩa weranĩire kũmũhũndũra bũrũri-inĩ wona athurwo ta president. There are more that I will say in the coming days and hopefully in the coming weeks and months. Kuma Miguna Miguna ikioja wa bũrũri akoretwo akĩhũthĩra rũrenda rwa ũkinyanĩria kũrekereria marũrũ make na marakara kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrathanaga. O hĩndĩ ehũra gĩthũri gĩa ũkanacoka bũrũri-inĩ, mĩbango yake ĩkaharaganio na atarĩ arakuua mbegega gũcoka na mũciĩ. Where my luggage? Where is my passport? Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria Ũthĩ tũrarora marĩa macũngĩrĩirie ũingĩ wa mĩtino ya barabara rũhonge-inĩ rũu. Exactly 1 year ago, Royal Media Services Group's online brand Citizen Digital was born. Bringing together the entire group's broadcast and digital brands under one roof, making it a one-stop shop for our heritage around trusted news, information and entertainment. In under 1 year, Citizen Digital has hit several milestones, including being crowned the #1 digital news brand in the country, the leading app on Google Play Store under the news and magazine category, and a partner of the 2022-2023 Google News Initiative Challenge. We promise to keep innovating with new products, new services, and new partnerships in the coming year. Thank you, Kenya, for making us #1. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Eterera! We ni weu, na ũranjũria ciũria nyingĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Nick, thĩna-inĩ mũingĩ biũ. Nick, nĩnogete nĩngũkwĩra ma. Tucemanirie nake. Anjarĩria ũru mũno. Niĩ no mũhaka bundithie Sari arora mĩtugo. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Ihinda rĩa kwĩgera na buroti wakĩre family yaku mũciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho. Barabara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Murimi orege Real IPM makureheire Mazao Flourish. Mazao Flourish ni fatalaitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa.
Imagine we gwatire broti ya 50 by 100 na thogora muhore ithano wa proper. Yes! Thogora wina discount ya 30%. Kuma tariki 17 nginyagia 26 uyu wa October. Zani Properties Limited turakuhe offer hari broti cia Malindi Chakama along Salagate bypass. Amwagura katakatini ga tariki 17 nginyagia 26. Tukukwenderia 70,000 hadu ha 100,000. Booking ne at 20,000 Kenyan shillings only. Na site visit ni atariki 28 October. Thutha wa kuona broti ni tukashera beach oro tumwe na historical site cia Malindi ekametoke. Hora 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kuigithia na teri tigote. Pepsodent ni moyati thingi ma umuheri ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Nikio riri uramuhe Pepsodent to magego make turagitira. Oho ni uramuteithiriria gukura mwana mumireru na wina magego mena ugima mwega na maritumaga a smile hindi ciothe na akahota kuhingia matanya make ma muturire. O smile kwivata. Mwigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Mashujaa Gardens. Ne project ire ne ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Broti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Oregena geteo tugakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV na tugathii na mbere ngucanio gatagati ka arimi o hamwe na arĩithia a gũthamathama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ icokereire ona kũrĩ na mũkana wa thirikari wa kũhamũrithia arĩithi arĩa makoretwo makĩingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mũthenya wa ira ngucanio ici iratigĩrire andũ 10 na nguraro arĩmi makĩng'ethanĩra na arĩithi aya itũũra-inĩ rĩa Bosnia Kieni thĩinĩ wa wodi ya Salama. Nĩ ngero yũkĩrĩirwo nĩ aikari na hamwe na mũmbunge wa Laikipia ithũĩro wa Shira Karani makĩenda thirikari ĩkĩmĩtũke kũhũndũra arĩithia aya. Peter Mwangi nĩwe na riboti ĩno. Aikari matura ma wodi ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia maraikara na haho ya gũtharĩkĩrwo nĩ arĩithi a gũthamathama arĩa maraingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Andũ 10 nĩ maratharĩkĩirwo nĩ arĩithi arĩa maraingĩrĩtie mahiũ mĩgũnda-inĩ yao na gũtigwo na nguraro. Kwĩna andũ aingĩ mahũrwo ithuĩ tu turahurete itha icare twakinya thibitarĩ tha tũrĩ andũ atatũ no kwĩna andũ makĩria ya 10 mahũrwo. Charles Masharie na Francis Gitonga nĩ amwe a andũ arĩa maragurarire na maragũthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrĩa mararigitĩirwo. Ndigoko mũgũre ni ndaigua mbumo na wake ndaigua maugĩte mbu ni ndarigwo nĩkĩ tuone na arĩa tuma kwĩ nao twatengera kũigũthĩkĩria mbuni yake nĩguo twakora nĩ marahũrwo ng'ombe cigĩte kwa mĩgũnda. Maugĩte arĩithi acio maraumagara methaĩte na hiũ cia njora na njũgũma na magirio kũrĩithia mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe magatuthũra ngahĩha. Andũ aya kĩrukĩra marekarĩ mena thiarĩ na njora ici mũkĩu makuaga na matimũ tondũ mũndũ manathire na matimũ na ũngĩona mokĩte na matimũ rĩ nĩ mabatie bara moma na matimũ moka na matimũ nĩguo mambire kũhũrana na matimũ na ticio macitaga na njora ici ciao. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro wa Shira Karani augĩte ararĩ na mũcemanio na mũingĩ rĩrĩa maraiguire mbugĩrĩrio na thutha wa kahinda kanini marona andũ makĩguthũkio thibitarĩ mena nguraro. Nĩ ngũria mũnene wa borithi atũme GSO kana anti stock theft kũu police post ĩyo ya Kĩriko nigetha
mahote kweheria arĩithia acio maume mĩgũnda ene. Aikari na mũmbunge wao marenda thirikari icokithie arĩithia aya nginyagia kũrĩa maumĩte nĩguo thayũ ũcokererie. Matigathukie irio ciene, marĩithie kũrĩa kwĩna nyeki, matagũthũkia irio ciene, tondũ magĩthiĩ na mbere nĩtũkũria thirikari imeherie magĩcoke na kwao, ona tũkĩmenyaga thĩna ũrĩa mena kũu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Rurenda ruria rwitikitio muno makiria hari mohoro ma oma waragania na mahina hirwa Citizen Digital nirukongoire mwaka umwe kuma rwarugurio. Wabici nene cia kambuni ya Royal Media Services iria niyo nyene rurenda ruru nikuo kongoirio uthia urathiana mbere ta uria Winnie Kimani wa Mongai aratariria. Nigekeno na ndoyo wabici nene cia kambuni ya Royal Media Services ukugwiri-ini wa kimo ya gitugi gia kambuni ino rurenda rwa Citizen Digital. Rurenda ruru ruria rwaruguririo mwaka umwe muthiru rukoretwo rugicangarara gwakia kuria ahuthiri makiria ya milioni 12 makoretwo makiruhuthira. The performance of Citizen Digital has been phenomenal. We launched it a year ago and within 3 months it had become the #1 news and entertainment app. Gatagati-ini ka mwaka umwe rurenda ruru ni rwihotanire ngoga ngurani nginyagia rukaiyukia na bemwe nenda-ini. I mean, we're so grateful for accolades such as, the #1 platform as per the Reuters Digital Institute, our top ranking on the Google Play Store in the news and magazine category, and also our partnership with the Google News Initiative Challenge, which will enable us to broaden and deepen our content on the Wananchi reporting platform. Uhotani uyu uhocetio kumana na wihokeku wa rurenda ruru ukinyaniria-ini wa mohoro na tafarira ingi. And we want to thank our consumers, those who are consuming the Royal Media Services products, whether it's news or programs. They have shown a lot of support and loyalty to our products, including welcoming Citizen Digital and making it within a year the #1 digital platform. The confidence from our consumers has been really overwhelming, and we are so grateful to them because through them and through their subscriptions and downloading of the app, we are Kenya's #1 news app. Mwaka-ini uyu umwe rurenda ruru ruguciriirie views makiria ya bilioni 1 thini wa YouTube, undu uria utari woneka Kenya mbere iyo. We've had over 71 million page views on our website again. So ours today, as we celebrate this first birthday, is to give it back to our consumers and really say thank you. We are happy as a radio team to have been part of this journey and to have seen Citizen Digital grow to where it is and really prove that we are market leaders in whatever that we do. Rurenda ruru rukoragwo ruri iburi ria Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, radio ciothe cia kambuni ya Royal Media Services, Wananchi Reporting, Citizen Extra, na runyotoraga andu na mathako na ng'ano cia mwanya o hamwe na kumacanjamura. Constantly updated 24 hours a day, 7 days a week, which makes it a priority portal for anybody who is interested in consuming not just Kenyan news but global news. We've got plenty that we are working on in terms of new offerings, new partnerships and so much more. And I want to tell you that whenever you get online, think Citizen Digital first. I promise you, you'll not be disappointed. Our goal is to expand our offering to cater for the needs of a diverse audiences beyond news. But for now, all I can say is happy birthday, Citizen Digital. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mongai. Nego kihoka onawe ne ukoretwo ki download a Citizen Digital thino wa thimu yaku toro hau no hota kwirorera ceceni citu ciothe Ramogi Citizen o hamwe na Inooro TV ria ringi utari hakuhi na TV yaku tugithii na be Riz Truss ane atigite wira ta minister munene wa Ngeretha thikũ 44 thutha wake kuyukia wabici iyo iria mbere yake yarugamirirwo ni Boris Johnson. Truss atigite wira kurumirira mateta ma abunge a kiama giake kia Conservative thutha wa minister eri gutiga wira
wira na kwaga kuhitukio kwa bajeti. Akiana ndumiriri ya gutiga wira, Truss augire ndari na uhoti wa gukinyaneria wira uria ahetwo ni kiama giake gia Conservative, no auga ati aguikara ofisini nginyagia gatano ga kiumia giukite riria kiama giki agakorwo gigithura mutongoria ungi. Aigirite mafuku-ini makiririkano ta Prime Minister uria watungata ihinda ikuhe muno history-ini ya bururi wa Ngeretha. Families and businesses were worried about how to pay their bills. Putin's illegal war in Ukraine threatens the security of our whole continent, and our country has been held back for too long by low economic growth. I was elected by the Conservative Party with a mandate to change this. We delivered on energy bills and on cutting national insurance. And we set out a vision for a low-tax, high-growth economy that would take advantage of the freedoms of Brexit. I recognise, though, given the situation, I cannot deliver the mandate on which I was elected by the Conservative Party. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. Ukui wa nduthi ukoragwo hĩmbĩirio ta njĩra ĩmwe hũthũ ya ukui wa mũingĩ na mĩrigo, ĩndĩ noyo njĩra hũthũ ya kũiga aingĩ ũgwati-inĩ wa mĩtino. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, tũcereire atwarithia arĩa maragirĩka mathibitarĩ-inĩ kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara, rũgano rwa hamwe na jeshi ĩngĩ kuma kũndũ na kũndũ, rũgĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga ũkui ũyũ gũkorwo na ũgwati mũnene wa mĩtino. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa athii monaga nĩ kaba kũhũthĩra nduthi gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya kumana na ũhoti wacio harĩ gũkinyĩrĩka. Tũkĩona thogora ũrĩa ũtahatagĩrĩria mũhuko, ĩndĩ mwena ũngĩ no nduthi-inĩ ici kũrĩa mũthii na mũtwarithia mekoraga hatĩka-inĩ nene ya gwĩkora mĩtino-inĩ. Nĩkĩ gĩakagĩrĩria mĩtino ĩno? Bũrũri wa Kenya ũgĩkũngũagĩra njorua iria ciĩkũranĩire maũndũ-inĩ matiganĩte mambũra-inĩ ma Mashujaa. Rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi kũrĩ na maithori ma kũrwo nĩ njorua imwe iria ciathinĩkanire mĩtino-inĩ ya barabara thutha wa hihi kũhũthĩrĩrio na kana kwa kũmenya kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Tũkĩrwo mũno nĩ arĩa makoragwo mathibitarĩ-inĩ, aingĩ nĩ mauga atwarithia nduthi aingĩ matirĩ na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, rĩngĩ nĩ marateng'era mũno magakua andũ aingĩ gũkĩra arĩa agĩrĩire, na kũrĩa matwĩraga ona ũrĩa wanguĩte nĩ ta anyuĩte tondũ nĩoneka ndahota gũcontrol nduthi ĩyo wega na kũgeria kũira andũ arĩa me barabara-inĩ. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu tũratũngana na atwarithia matiganĩte arĩa nduthi ciao ciatigire kũruruma o kuma mekora mĩtino-inĩ, o mũndũ akuĩte rũgano rwa ũrĩa ekorire haha na kĩgirĩko kĩrĩa atũire nakĩo. Mbathi nĩ yahotire gũka ĩkĩhinyĩrĩria nduthi yakwa na gĩtiga gũthithi rũthingo harĩa rĩu yandiganĩirie hau. Daktari ni manjĩrire ndĩ munĩku kũgũrũ. Kuna wengi wako na hizo vitu, wako na driver license, wako na kila kitu, lakini wakifika kwa barabara wanakuwa na kiburi ya barabara. Atwarithia marauga kwenda gũthũkũma na ihenya, thuti wa mbeca, gwetha ngumo hamwe na kĩnyararo kũrĩ mawatho ma barabara nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte mekore na irema cia mĩtino. Rĩothe matukuaga nĩ andũ arĩa mena haraka. Ona mũthigari trafiki nĩ egũka arenda gũteng'erio. Wathi gwĩtua atĩ wĩ mũthingu mũno atĩ nĩ watho, ũgakorwo na arakwĩra atĩrĩ ugele ũpenyo ũrĩa mũpenyaga. Tamaa nyingĩ ndĩrĩ kũndũ ĩratũtwara. Andũ metĩkire kũruta wĩra na marute na njĩra ya kahora gũtarĩ na ihenya inene, tondũ ũngĩrora 80% ya andũ arĩa makuaga nĩ ũndũ wa bodaboda gũtirĩ ũkuaga nĩ ũrĩa gũthiĩte kahora. Kaingĩ gũkoragwo nĩ gũteng'erete, wakora rori ĩkiumĩra ndũngĩhota gũcontrol. Kũringana na jeshi ya nduthi matũra-inĩ, mũtugo wa kũgathĩka nyĩmbo irĩ na mũgambo wa igũrũ mũno nduthi-inĩ nĩ ũtũmaga atwarithia mahingũrĩre matũ maũndũ marĩa marenda kũigua na kũhingĩra matũ maũndũ makoniĩ ahũthĩri angĩ a barabara, na gĩkĩ marauga nĩkĩo kĩhumo kĩa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa kaingĩ ĩhutagia atwarithia ethĩ. Tũgakora mũndũ nĩ arateng'eria nduthi
uria itagireire gukorwo. For example, mundu riria ekirite rwimbo ruiguru ni nyonaga ni ruchangiagira muno mundu gukorwo ena undu ucio ukaigua ta mayo yaingiha muno thiini waku ugikora nduthi o ni thire uka exaggerate nginya undu utangihota gu control. Kindu kiu kingi ni gwikira exhaust cia iguru ona cio no itumaga. Kuringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Joseph Murega, ona gũtuĩka kũrĩ na mawatho ma ũkui marĩa magathĩkĩirwo atwarithia a nduthi, gĩcunjĩ kĩnene kĩao matirĩ mahota kũmarũmĩrĩra. Kwagire kũrũmĩrĩra watho ũrĩa barabara ta ũrĩa wathĩtwo nĩ thirikari, rĩngĩ nĩ gũteng'era mũno, ona rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ kũhũthĩra indo itagĩrĩire iria itũmaga mũndũ age kũhota kũramata nduthi ĩyo hĩndĩ ĩrĩa barabara. Watho wa ũharũkia wa helmet warĩ mũtugo ũtahũthagĩrĩrio rĩrĩa watho warũmagĩrĩrwo hatarĩ gatithio. Ĩndĩ thutha ũyũ, ritho rĩa ng'ano cia nduthi rĩronania ũndũire ũyũ nĩ wahũthĩrĩirio kũmwe kũrĩa atwarithia maũhũthĩrĩirie kumana na itũmi ciao. Helmet ciambia kũiywo rĩ, wakora mũndũ nĩ arahũthĩrĩria kũgũra ĩngĩ, kana wakora yakũra mũndũ ndarenda kũgũra ĩngĩ, kana ũrĩa wĩra ũrathi wagĩte rĩ, wakora nginya mbia cia kũgũra ĩngĩ nĩ iraga. Mũndũ agũra gatuthi gake nĩ agatuĩka wa kwĩmenyerera bara mũno, tondũ ũrehinyanĩrio kagũra gatuthi, wagũra gatuthi waumĩra bara ũkambĩrĩria gũka gũkũ mahenya, nduthi ĩyo ti ya mahenya, rũciũ rwaku nĩ tũrarũbatara mũno. Atwarithia rĩu marendekithia gĩthomo makĩria kĩgiĩ ũkui, oro hamwe na cikaro cia mataro kũrĩ atwarithia ageni arĩa maraingĩra wĩra-inĩ ũyũ matarĩ na mũtaratara waguo. Nĩ tuonaga aingĩ nĩ maingagĩra ngurubu, mũndũ agatwarithia ngurubu na mbere wega, ũkona andũ nĩ mareka maũndũ manene mũno na nduthi. Koguo rĩ, tuĩka wa kwĩmenyerera mũno rĩrĩa wĩ bara ũgĩtwarithia nduthi yaku, na wakua customer waku rĩ, tuĩka mũndũ wa gũkorwo na mĩtugo mĩega. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtamburũko witũ wa Inooro thaa ithatũ. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Na mũndũ gwĩtwo Ken ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Mashujaa Day. Shujaa no akorwo mũndũ o wothe ũrenda gũkũngũĩra kana mũndũ ũrenda gũtĩa. Koguo he mũirĩtu wĩtagwo Alice Wangonyo wa kũrĩa mwena wa Kiambu, nĩarandĩkĩra ndũmĩrĩri anjĩra he mũtumia ũtũire aroraga mamu wao kuma rĩrĩa mamu wao arwarire, etagwo Nyefu wa Nyasafa. Anjĩra ũcio nĩwe Shujaa wake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmatungatĩra mamu wao. Na nĩ wega gũkoragwo tũgĩtambũra Mashujaa othe, mũndũ othe ũnyitagĩrĩra itemi handũ. Wa mbere njokeria ciari aitũ ngatho makĩria nĩ gũtũruta Gĩkũyũ, acio nĩo Shujaa aitũ mũno mũno makĩria, tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha. Wa kerĩ niĩ njokerie Mashujaa aitũ. Number one nĩ ma fans a Inooro TV. Mũngĩakwĩrorera no ceceni tũngĩcunwo nĩ ini tondũ kamũcara gatingĩkĩoneka. Rĩu inyuĩ nĩ mũtũmaga tũgĩkorwo twĩ haha, na ũmũthĩ ndaigua andũ makĩbicana haha, we nĩ ũnorete, we ndũnorete gũkũ wabici, na manorete ũguo nĩ tondũ wa Mashujaa aya aitũ aya matũmaga tũmaruta kamera. Mũndũ gwĩtwo Diana, mũndũ gwĩtwo mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko, mũndũ gwĩtwo Kenyanjui. Ũguo ũrona hana tiguo hanaga tene. Eni Ngai wa Nyama ndĩragĩthiĩ agĩceraga nĩ ũndũ wa Mashujaa. Ngai wa Nyama okanĩtie na Ngai wa rangi, kuna Kenyanjui nekati nĩ anyitĩte karangi wega. Nĩ ngatho cia mwanya mũno manĩ tũmũtambũraga mũno mũno makĩria, na kĩo nĩ itariganagĩrwo nĩ kũrikania atĩ we nĩ ũkorwo wĩ mũndũ wa bata mũno mũno makĩria. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũkũhe thimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mwethi ũngĩ ndekaga atĩa ndamwaga mũcari ũngĩ kana mwethi ũngĩ ndamwaga Keni, he andũ mokĩraga ũguo tu magatuitua rĩa kũhangaica arĩa angĩ kana kũmanyamaria. Yani mũndũ agagwethera kĩũndũ agakwĩhĩtĩra gũtũra gwethagĩra kamahĩtia kana kaũndũ koru kĩgira gũthekia rĩu na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na ihĩtia wĩkĩte
ati mundu ucio ona angiona for example ni woka wira waruta wira uria kwagiriire no ari uri atiriri akinyire thaa cigana o mundu ucio no ari gucaria niguo gutiaga andu tacio thiini wa muturire nikio kwiyugaga ati mucari ungi ndamwaga kana tene nikio waigua muno kana ni njue ni urajaria na no uri nyana na hihi mundu ucio uracaria no ukorwo njira uri ukumuona nayo ndigukorwo njira huthu no ukorwo nake ukorwo kubangire kana maundu ta macio koguo ni wekaga ni gutuhe thimu yo na kaingi andu aria makorwo magika maundu ta macio na andu ame ngoro njuru ngoro ya wiru hau niho tugutirira mutamburuko itu wa muthenya umuthi thimo yaku ndaigua yarikira muno nginya ndeciria kai hihi kwe mundu ragucaria na ni wega gucaria rimwe nigetha nawe wakimenyaga wi mundu wa bata na hau niho tugutirira mutamburuko itu wa muthenya wa umuthi tukacemania nawe muthenya wa rucio wa true story hatikiri ndo ngegiai no tukumwega tucemanie muthenya wa rucio mutorito na njira ya Shekonde Stanley Kinyanjui nie njitagwo Jambi wa Njau njitagwo Ken wa Koraga kwendithiririo tukumwega raikara ngiri marokoragira we na family yaku ngurikania we wi mundu wa bata